Asante sana kwa ingira mitambo hiyo leo kuna kwa jengo diaspora bado makrizi good very nice nitio kile Kanyungu man himself aka Bishop Kanyungu mwenyewe kabla ngakula matwini ndio kibara na anaitakia da rorani kidogo dhambia bodi mitingo. Asante sana na wale kile Kwirumutha na modo makrizi very nice gira wa bere ngira mitambo hiyo tukula iko comment na share ngira mwana wa Facebook tukali wote follow waingira mwana wa YouTube tukali yale mweka kitu kito like comment na share na kuhutia ka kitu ka notification bell Gao tuingira kindu wakoro ingirite mitambo-ini wega otabo mambo iko viti iko iko shwari na iko tokonyo. Asante sana muthenya umwe turamundu riraje cigire na guthemia ini na ni couple na ni menda-ine na twarakorwo na mundu wa ex ucio waramuona ringi. However come with him here again and they are back. Riu ndie kana ni ex kana ni mwendwa wakora ni ex ni agutwira Wakonde karentire atureka ari higurirwo nyumba ogonda higurirwo turararire ku thie mundu wa njuki kuri ari omara kiri ageto my information. Asante sana mambo iko shwari vipi poa sana uhiteti oni ex vipi poa sana OTX Laizo mambo kwa shwari kwa tokanyo ile kwa sign ya shoe Doe siria huru. Acha dige siria huru. That's what. Doe no tule itago muriega ma fans gitagwo Mwangi wa Irungu. Dogi jo huru be. Mugithi last born. Acha ni nicha. Ne nicha. Oh, leo ni to kihali twara thiro. Ni bado ndire murathe. Gitagwo. Wega katunda kana dogo. Asa eno ni akuongererwo. Acha. Katunda keho ni kunora. Kurugirwo wega. Ini. Labda tokeithie madam mega ma fans ay ndio saaguna jitagwo Muthoni kana ngihota no njite Vero Vero akigura no giende Muthoni okay Vero so simple. Asante sana Mwangi. Yes vipi poa sana mudi wendo kwa nyiro la chacha I don't know na chacha. Gijabu ka uniform. Ado ashia nani ni. Na raja nani? Mbaka tumaka tuareda. Nini? Ido akiona na miaka ito ni hapo baka. Kuide mushida na gaginya kwanyuka. Ni muno. Ai. Na gushidana ginya kule. Ai, tigaithero? Ndumura hera muthenya umwe macindano ma irio mugate na soda au tutige kula That is all. Kuja bode tukire very good very nice tukimenya maundu maingi megi bwana wa music nduniwe kibara hete ha Ira thutha screen yakwa riroda rwimbo rwa kero githaka na hau thutha ni uko gitutarĩria maingi twire ukorwo nake ha wiki on TBT ubwe tukiria maundu maingi maiganona okitie gikinyire uhoro haria wagiriire ndio tuko naye hapa leo tukijua mambo iko vipi. Demo ini wa nyimbo cia muthungutho kana cia andu aguku thi na ke bibi yake kina nyimbo cia gutwara andu matwini ndikikanya ke yakinya kuo ndawitwira mambo iko shwari kabisa. Vipi poa sana wewe ndio yuite nyimbo ciaku madam ina nyimbo iriko inaga nyimbo cia gospel music yuite nyimbo hidari ganate Nyinete kituge neta mieri 3 wajirie kuina nyimbo ciaku mwaka uriko last year nice one ajie bosi yake mwezi wa mwaka 2023 alineta mieri 3 so it is like December kitu kama how December leo ajirie kuina wimbo bora kuna mbere winire ni twenda kwa njira mwathani tukakirikiria nathi ndio ndio tutera agitute no no gitukenagia ndio toro ni gituinagira cia wendo aya gospel live no amiajia Jano December unyete nyimbo cigana nginya utukinyite so far this nyimbo iria recordete rwimbo rumwe no icio ingi bado ni nyandikite no bado ndirerera we muini kogo orete kurekodia uri mwiti gufona nice one unyete rwimbo rwitagwo Russia Ngai iya no nginya hoya muthuri magai takore hoya gira muno muthuri ro nginya hoya ro takore nimo roto hutirio bro kidogo
tukiigue na ithuĩ tha cia Ngai iria irenda hamwe na ithuĩ. Okay, ruthiago. Ndinakera muno ngoro. Nikuongea kabori kidogo. Ucoke uchangamke kidogo. Nigetha thauti yume. Uria mukenagia. Rĩrĩa gwakinya handũ ha gũkenanĩra. Tukigua ile nikenda rango hujia. Tuinile kidogo. Okuri thiago. Ndinakera muno ngoro-inĩ yakwa niĩ. Nikumenya wega wakwire ni ũndũ wakwa. Nĩgũrũrio guo baba nĩo ndĩ mũhia. Nĩgũrũrio guo baba nĩo ndĩ mũhia. Ngereire moritũ maingĩ mũno baba. Magĩngona tarĩ ũndũ mawĩria wakwa. Nĩgũrũrio guo mandũrĩ wa ndirika. Santi. Igũrũ rĩa ũguo ndũrĩ wa ndirika. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgereire maũndũ maingĩ ũngĩgakinya hau ũkinyĩte. Maingĩ mũno. Rwĩmbo rũu nĩkĩ gĩatũmire ũgĩe ũguũrio rwaku? No challenges ndĩrakĩmenya mũndũ no nginya ũgerere haha na harĩa. Haha harĩa okay ũguo. Nĩ kaũndũ karĩkũ mũno wainire rwĩmbo-inĩ rwaku ũgĩte ndũngĩaga gũkaĩkĩra gĩbungo-inĩ o gĩothe? O gĩothe. Ekijuga rwĩmbo rũu no nĩ ta true story yani. Nĩ true story na ndirege. No he kaũndũ karĩa ugĩte onokorwo nĩ true story no nginya wekire part-inĩ. Igũrũ rĩa ũguo ndũrĩ wa ndirika. Nice one. Koguo marĩa mothe wanageria, marĩa mothe wanagwa ndarĩ gũtirika. That's nice one. Wete mũini wa gospel na mũthuri waku ainaga cia gũtwara andũ cia gũkenia andũ huko matu-inĩ. Nĩ challenge ĩrĩkũ hetũkagĩra? Challenge. Mũthuri waku ainaga cia gũtwara cia gũkenia andũ huko thĩ. Ainaga cia matu-inĩ. Wete mũini wa gospel he kaũndũ gothe iguaga gatiroka. Igũrũ rĩa kĩara. Rĩu rĩaraina cia gũkũ thĩ na rĩaraina cia matu-inĩ. Kijuge maũndũ makorwo marĩ sawa. Tondũ ndingĩkĩmũcenjia nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake. Aca ndirauga atĩ no mũcenjia ona kana nĩ ũru. Ndoria kĩũria atĩrĩrĩ, he kaũndũ iguaga aca atiranjũka no ũrĩ o sawa. Eko maũndũ gwaku me shwari. Nice one. Mũndũ ũgwĩtwo Irungu. Wĩtaga Mũgeni Irungu mwena wa YouTube. Noguo ũkĩĩtaga nginya music-inĩ ciaku. Ũikarĩte music-inĩ ihinda rĩigana atĩa? 6 months. Mĩeri 6. Koguo nĩ kuga nawe wanjirie ũini last year. Last year. Na rĩu tutarakinya music-inĩ we nĩwe head of the house. Mũkĩendana rĩ? Nĩ mwanjĩtie ũini? Aca. Aca. Haiya. Na rĩu mwĩ kĩhiko-inĩ kwĩ mũndũ ũinagĩra ũrĩa ũngĩ? Kũinanĩra no nginya. Nũ wanjagia? Kũinanĩra. Kwĩ mũthenya wakwa, kwĩ mũthenya wake. Aca. Rĩu mwendo waku mũtingĩbangana atĩ okay no mũinanagĩre. No rĩu mwenda-inĩ nĩ ũkoraga nĩ ũgĩire karwĩmbo ga kũmũine. No inaga mũno. Nice one. Zoro inaga mũno. Haya, njurie kĩũria kĩngĩ. Mwenda-inĩ we nĩ mũkire gũkũ mwĩ kapu na mwekĩra gĩ kapu koguo mwehe rũtha njari. Mwenda-inĩ rĩ nĩ ũrakaraga mũno. Sasa wewe ndũngĩheria nĩ ũrakaraga mũno. No nginya gũkorwo kwĩ mũndũ ũrakaraga onokorwo nĩ rĩmwe mweri kana rĩmwe mwaka. Haya rĩu ta tũkĩenda noguo tũtũranirie ciũria akĩnjĩra nĩkĩ gĩtũma ũrakare mũno nona na kĩna ningĩ mwera kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ndakare. Rĩu maũndũ tũ nĩagerai gũthema. Aca. Na niĩ ona ndingĩka kĩndũ kĩrĩa nĩgĩgĩkabe. Kĩgwĩre rora thaa ici ũngĩnjĩra thimũ ĩno yaku 12% ya gĩũthira mwaki na niĩ yakwa ĩkorwo 2%.
na kuru ko da gwine watu na ni yakora na yakwi kuhora ndimisomore na gwendete nyukura nigu rundi hori atiriri tumara gatu tuona jethete muhitanirie ati ni undu wa mathaa kana kwa kuruga kana ki tumara kana turia tutagaga nura kharaga muno rogi yorakare uru kejeria au nura kharaga muno Laizwa gwenda woguo ari marakaraga muno gwenda njigwe ndiwe Laizwa ujiye kikoini mwodo waku ngira ungimukora emurakaru ndio tuinagira nyimbo cia wendo umwajagia atia ni arakaraga twambe tuiguitha ndi umwajagia atia kindo kia mbere no nginya gerie kumenya niki kia mwaka. Thank you. No kubira da akaraga. Tikurakara marakara macio manene tu. Ndio wewe ndo nginya kiria ndataenda go. Tumarakara bata ndigaka. No guti karakara na irakara. Otoro tiri utiri muici na mucutha ndiri. Ugurugu ndiri tumarakara tu. Niyo tuko bati ndiko da tumarakara wa gwitanagiria ngaki. Tu. Turia rurangithio kisi. No nyumungi kisi. Ngimukora ari murakaru me you are young couples ari utwenda kwa device couples mutu wa device dore yo wa device rora ndi ndingihota wikira ugo gwikirite tondu ndingihota guthi Neki yo mukinyete handu hega muno ndingihota umwajagiete wambere umenya kiki murakaririe ha wakeri njike kiria gitumaga no nginya ndimwike kaundu karia gatumake. Nice one. Umenya kiki murakaririe nigetha hote ku apologize na kiki kaundu karia kamukenagia. That's a good advice. How no dago makaru. Nice one. Nice one. Igura uri ndakikuria giki hau hagiturathirwo on your music. Mwangi wa Irungu ajirie kuina last year, that is 2023. Era verita ro thaicitwe mweri wa agatatu March. Sitimizo ajirie November ini hau October. Irio music the challenge cigana uhetukirie nginya utukinyite challenge iria wanahetukira cia music. Thina wa music ni hetukire challenge nyingi ni tondu kindu kia mbere ndaina rwimbo rwakwa rwa mbere na ndaririce video nderitwo ni nguthi handu gacu at least nyone mbe nderitwo ni nguthi handu gacu ni nguthi icio na ni ndetirwo no riu nie ngithie ri ndakinya ku ni ndakinyire wega ngiona stage ni yo iri ni kwihariria nigetha njike ati thie ngamainire no riu na ndikuga niha manager akinjita handu kando akinjuria na riu Mwangi wa Irungu tondu umenye Kenya turi aingi na muthemba uyu wanyu wa aini muri aingi ndukie netuaga kena inike shekeri riu nie na nie ndita Mwangi wa Irungu ri kanyamu ari mumire ndari mumire ari muhari wari wa fact bia iria ndari nacio ingihotire kugura gasoda tondu ona agithiete wira ndathiete wira na riu ndiathiete ati ni ngwitio mbeca nie ndeciragia ndathie nyinokie mbeca mawega no riu ndakinya ku nie ndonire muthenya ungi no inire ndiainire tondu ndiakiri na wathite kuina wathite kuri hawine kana wathite kuri waina nie ndakinya ku ndaiguire atiriri gutire nie ndi upcoming ndio atiriri ugithi kuria show wathite wine uriho kana wathite urihe wine ndathiaga nyine ndiho no waritie na andu a gukuriha ni riu kuri mundu uria wani connectagi nona no riu ndakinya ningi kuria ngikora maundu angati uria ndireri ti uria kwari manager ni agarurukire ningi nitanyani amuria icio nĩ challenge cia iyo nĩ challenge ya mbere haya challenge ingĩ wanahetũkĩra rĩrĩa wĩ music-inĩ yaku
Ni challenge ngedana hetukira ni gietha mbeca cia at least njike kaundu kega ni tuge ta akone ka video njike video njega akone audio njike kindu classic nice one ngakora mbeca icio ni iraga nigetha ingire music ine what motivated niki gya motivated ingire music ine kana record atia music ine ni music ndajirie haria high school tondu ndirikana wega muno hingo ciothe Sunday thaa 8 no nginya ndagĩa gũthiĩ kauga na wano harĩa screen-inĩ sawa hindi ciothe Sunday thaa 8 yes no nginya ingĩathire hau mbere metha-inĩ ya mwarimũ na kamuti twanjie Samido oya Samido in fact hindi ĩyo ndendete cia Samido nĩrĩkwendete mũno na oinaga mũno Ngai wobire mũndũ we wagĩthaga thago nĩkĩondokaga harĩ we o rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ na ningĩ rĩu ndĩ mbere yaku Jehova nĩngwenda mũno gũkĩgĩa ndũgũ nawe nĩgetha baba hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nice one. Rũrũ rũindaga mũno. Rũrũ rwĩmbo nĩ ndainaga mũno tondũ bado nĩ wamenya nginya cukuru kwĩ challenges. Rũrũ nĩruo ndaigua ta rũranjĩtanĩra na igũrũ na ihenya. Roho ya Mwathani na bado ũgakorwo ũrakomiti on your talent. Haya, wĩra high school we no njana wainaga. How was the crowd? Andũ mahanaga atĩa arĩa wainagĩra kana arĩa wanyũ? In fact niĩ kũrĩ kaũndũ kamwe ndakorwo ndĩ proud of. Nĩ ndona andũ nĩ makena mũno, andũ nĩ mauma nja nĩ maingĩra nĩ twanjia rwĩmbo. Yani ũkona andũ nĩ marenda kĩrĩa ũreka. Yani nĩ magũkenia. Korwo nĩ kaũndũ ga kũmotivate mũno. Haya, after kũhe motivation ĩyo he kaũndũ hihi gokire kĩhana no kĩona ta music tetangĩteithia. Ni tondu riu nona riu haria twekaga for fun niguo ndiroria tiriri na wagĩa motivation na wenda kuina muno no ndu ucio wako ingira ngoro-ini niguo no nduo marira uma cukuru tondu rakina we cukuru we hey ndu wakire ukiona music haca ino ni gute no ndu ngiteithia ni ndokire kuona ta music ari gute na record my first audio tondu riu wakiona wetirwo wira wakinya kuria wira-ini wamba kumwona kando nigetha uingire we koguo koguo nitagutaha mai cokagia arakinya music inde wambirie kĩorero nĩ gũte ai ĩno nĩ gũte ngĩamba ngĩhorera rwĩmbo rwaku rwa mbere warekondire rĩ? Warekondire kĩndũ November o last year last year nĩho wakinyĩte ũkĩona music ĩno nĩ gũte ni tondũ ndarekondi nona niĩ ndarekondi kĩndũ kĩa mbere ndakenire atĩ nĩ ndaingĩra studio nĩ ndarekondi na o hau nĩ nderwo rĩu Mwangi wĩra nĩ woneka. Nice one. Family nayo ĩngĩ aciari matikũrehe thĩna wa music tondũ kwanza ndũraina cia gospel na rĩngĩ ũrereirwo kanitha-inĩ. Wĩ mũrerera kanitha-inĩ by the way? Niĩ ndereirwo kanitha-inĩ fact no rĩu niĩ ndarĩ na challenge ĩmwe. By the way niĩ nĩ ndatungĩte rwĩmbo rwakwa rwa mbere when I was in class 7 na rarĩ mũgithi ndikanaga hanini nĩ wagĩthire ũi mwendwa Jeni na wagĩthire na ũkĩhika kũngĩ nĩ ndĩmũhoya gĩra Ngai amũteithie mũrĩ na mwana wĩze nĩtarĩ na kamwendwa cati atĩ nĩ mwendwa wakinyĩte atĩ ũkamenya ndeto cia wendo aca no amenya aca tikwanjia tene kana anjitie tene tondũ rĩrĩ mĩaka yaku ũkinyĩte kũhikania nĩ kuga nĩwe ndendete but it's nice one rekena tabata kũhuria tene nĩ kwega kũhuria tene nĩ kwega kũhuria kwega we rĩu no imagine nĩ akahutia nderu ciaku cia ewambe nĩwe ũguo virginity of your nderu no wacihutia Thank you very much. Ndio ndivyo itikoge kwa jongo diaspora mado makile very good very nice. Tuna mundo gwitwa Mwangi wa Irungu, tuna mundo gwitwa Veronica Muthoni. Veronica Muthoni muini wa gospel. Mundo gwitwa Mwangi wa Irungu akida cia gukenia andu guku thi. Nake Veronica cia gutwa kuria matu-ini. Nitio gire Kanyungu man, taparia tige ne kweri moga, muthenya wa mothe turamenya uhoro wa kiheo, na kiheo kia tutaka muthenya is music.
na tukiriha maundu bakire very good no mwe twira nginya in short we have a couple here and the whole couple is they are artist and a musician in short ni aini na maidanagia maidania nice one thank you Dewe on your music agitwira music yaku ya mbere o recordire watwira rwaku rwa mbere na riu ndwa recordire rwa jeni riu kwanja nderio riu ucagure maundu maya no uthome riu ni challenge ya mbere no thio kaine riu ni afungiro riu wenda guikara guko no nginya wine cia ngai no riu nie ngikigerageria uguo ni roina na rwa tungite rwimbo rwa gospel eni ngeigua rutirokana no okadia maga ngeigua rutiraingirano wega haya ni mwahitaria na aciari ni undu wa kuina mugithi irero ka record how was the comment maugithia taka maugithia in fact nie da record diambire kumera ndari na fear how will they take it they respond ule mavuga nie ndari na fear no riu twathiete uguo ri ona by the way na tiate ni dadio tidadabire kumera twana da doririo ni baba imwagire kai wainire nyimbo iria na uru muzara kuria ni ngimwira yini nyinete rumwe na ngaruta video na ndamenyire ndamenyete ndio ikaraga mucikara no umete mucikara ndio ndari out of home nice koguo ni thukumagira ndio thukuma nice yeah respond yake ugiria te wa after no utarwipo ajirire we ngai akurathime Mwangi koguo ni akurekereirie ndekereirie fata mwishogeria ngatho nice one yeah thank you mundu witobero wena eno ajira no record thaici wena record no nduri urarurekeria by the way mundu gwitobero muthoni rwimbo rwake rukurekerio very soon na rukirekerio utwako tuthaka gospel edition every Monday kwa no nginya tukaruthaka aguo ndareke iyo rwimbo rwake no rukorwo rukiuma no ni muini no ari hata ndo ni couple and as a couple we have to discuss everything na ndake muingira mugakinjira tondu niro ndi murie nginya muthia kiria maigana pole ndauga kiria muthia kundu kuigana ari Azwan ndio mwenzi wake ni Kanyungu huko niko akwedi niko Jungo diaspora bado makini vile nice tutokaja tuko shwari kabisa haya modo wetu riri modo wetu veroi weko ya industry ni ya music katia kane kige ko motivate ro igire industry ni ya music ne kitu geterere ndekiria ndi shukuru bado no ndigwani kwa na kiwendo kya wino yani ni ndigwa kiwendo kya wino okay riu ni akinyire handu ni ndandikite ndende nyimbo ndandikite nyimbo kadhaa rĩrĩa ndathire cukuru ibuku rĩkĩiywo cukuru rĩrĩa na nyimbo cia rĩrĩa na nyimbo no nĩ ndandikite nyimbo kadhaa no bado nona haya rĩu rĩrĩa ndandikire ngiona ibuku nĩ rĩathi kinya handũ nginya ngĩkua ngoro kinogio ni horo ũcio ngiona kĩndĩrĩkia ndĩka nyimbo ibuku rĩgĩthiĩ bado na mbere ibuku no rĩoyetwo ayo muyange gwĩciria nĩ andũ gwĩciria he mũndũ ona mũirĩtu wena kĩoneki sure how do rĩu niĩ rĩrĩa ndarĩkirie cukuru niĩ kĩanji kĩandĩka nyimbo agĩkinya rĩu nginya handũ actually baby Mwangi nĩ atũmire nginya nyende wĩini mũno aja kibibi so the connection of intercourse the connection of kugura kwa nyukwa leo na gitu nigutuga no wakiuka kwi Mwangi no wakora inite riku kana bado ona kene andikite ko macamanirie aini eri upcoming utari uri wa record we ni igore na wini thini waku na eno igore na wini thini waku utanakinya hau ati no wakinya he Mwangi mbere yo ni uri wakorwo na kiria he undu uri watuma igwe unogetio ni wini
Tũngĩ ndandĩka nyĩmbo mbere ona rĩ nditanamba gũkinya he Mwangi ndandĩka nyĩmbo nĩ ndandĩkaga mũno ndĩtũhingo ndiarĩ wĩra ngakoragwo ndĩ nyũmba nĩ ndandĩka nyĩmbo na ngandĩka rĩu niĩ hagĩkinya handũ ngina rwĩmbo nginya ngĩgwo rĩu no thĩna no kũigua ĩ fan wa biũ ndĩ fan ũigua mũini no ĩ fan wa hau fan wa wĩini waku thĩna warĩ ũmwe rĩu ngina ngĩandĩka nyĩmbo ũguo nyandĩkĩte ngĩigua thauti yoka thauti rĩu thĩna ndarĩ na kabambe ndiarĩ na memory ingĩarekondire thauti rĩu ĩgĩkinya handũ rĩu niĩ thauti niĩ ndatindaga rĩu ndĩkuma rũciinĩ nginya hwainĩ ndatindaga ngĩina rwĩmbo rũu nĩgetha ndikariganĩrwo no harĩa hathire rĩu ndetagĩrĩra tũikaraga na baba nĩgetha agĩũke ngĩrekondi na thimũ yake rĩu niĩ kiuna haha na harĩa nĩ ndĩrenda kamemori kamemori nĩgetha at least ngĩina ona ngĩka practice ngĩkaga ũgakorwo nĩ ũrarekondi ũgakorwo nĩ ndĩrarekondi sure rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩandĩka na ndanji kũrekondi rĩu baba rĩrĩa okire akĩnjĩra niĩ hatirĩ thĩna nĩngũgũtigĩra thimũ yakwa nĩgetha rwĩmbo rũngĩũka nĩgwĩka atĩa mzai waku rĩ nĩonete wĩna kĩonde nĩonekete ndĩna kĩonde na nĩagũsapotaga koguo ĩno wasapotirwo ĩno ndĩasapotirwo ĩno ya gũgu no rĩu thĩna warĩ niĩ ndĩna rwĩmbo rũrũ rwa ndĩna kĩeha mũno ngoro-inĩ yakwa ndona ni nderire mami akiona tarĩ mzaha ngĩmwĩra he baithĩrĩ niĩ ndĩna rwĩmbo rũu ndakenete tondũ rũu ndaiguaga rĩu mbandĩkĩte rĩu nginya ngĩmũhũrĩra thimũ ndamũhũragĩra nginya ngĩmwĩra ndĩna rwĩmbo ngĩkĩrĩria rwĩmbo tondũ nĩ ndarekondete rĩu nĩ ndoka nĩ ndarekondi thimũ-inĩ kũrekondi na thauti ũguo ũrĩa tũrekondaga ngĩmwĩkĩrĩra rĩu thauti ngĩmwĩkĩrĩra hau ngĩiga thimũ ĩngĩ rĩu ĩrĩa ndarekondete nayo nĩgetha igũke kĩnjĩra nĩ ma wĩnakĩo wĩnakĩoneki nakĩo rĩ rwĩmbo rũu wĩnakĩo nĩ rũmagĩrĩria andũ ngoro rĩrĩa mwĩ heartbreak nĩ rũmũteithagia no rĩu ũrĩa ndethire sister akwa ndamũhũrire ngĩmwĩra kana gũkũ ũigua rwĩmbo nyandĩkĩte yani oka ndamũinĩra ndĩramũinĩra ta mũndũ no ũramũinĩra na ndarĩ kũu ona rĩu agĩtũma nginya ngĩkua ngoro ngĩrigwo sister yaku kĩrwĩmbo rũrũ ona rwĩ rũrũ handũ akĩnjĩra no mũndũ endaga atĩ ũkera mũndũ enyoe rwĩmbo nĩ rwega no haha na haha sheria na haha icio ndonire mũndũ wa gũkũnda rĩu thicio ndionire mũndũ wa kũringa ndakorwo agĩkonderwo akenya mamu wanya rwo akenya baba nyino sister kruta na kenya hingo yo sister yako nĩ arĩ wa mbere nĩgetha mbeo kĩanjĩre kana rwĩmbo nĩ rwega nĩgetha ndekondi no ndamba agĩkũret down ũkĩmboeka ngĩmboeka nginya ngĩrigwo karegani itarĩ kĩrĩ na thauti kegũthiaga atĩa rĩu nĩguo ndakinyire rĩu handũ ngĩka atĩ rĩu rĩrĩa actually ndiamerire ona mami okire kũmenya ndĩ studio rĩu nĩ ndamwĩra ndĩna rwĩmbo na ngĩmwĩra rĩu okire kũmenya ndĩ studio rĩrĩa twacemanirie na Mwangi akĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ Mwangi ndĩna rwĩmbo no njĩra we ndũgate kĩoneki nĩngũkũnyitĩrĩra nginya tũtwaranie nginya mũrekondi nginya tũrekondi na mũrarekondi na tũkĩrekondi baithĩ nĩ abakĩte ame backup na mbĩcĩre yake we ndũiguĩkaga ndũiguĩkaga tairai rwĩmbo rũu inyuĩ rĩ ũine ũbakapu ndagĩka ĩmwe ndĩrakĩara mũno ngoro-inĩ yakwa niĩ nĩ kũmenya wega wakuire mũndũ wakwa nĩ mũndũ ũrĩ ũguo baba nĩ ũndĩ ũmũiya nĩ mũndũ ũrĩ ũguo baba nĩ ũndĩ ũmũiya na mababa wĩ watha nyingĩ iguaga mahoya makwa nĩ no ndĩ ũmũiya no ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai Ewe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai senti sana ndetĩkia igũra mũrara imani Ngai ũguo mũingĩra na kila hali mũthigire tokonyo mani mwĩtokonyo
nĩ mwanyitara rĩu mwe music ni inyuerĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mũgeragĩra inyuerĩ ũmũgiaga inyuerĩ challenge ĩrĩa mũhetũkagĩra mwe inyuerĩ in music wewe wa gospel wewe wa secular nĩ ũndũ ũrĩkũ mũgeragĩra inyuerĩ ũgakorwo ĩ challenge inyuerĩ harĩ inyuerĩ inyuo music ũndũ ũrĩa ũkoraga nĩ challenge ĩrĩa nene mũno harĩ ningĩ ũgakora kwĩna shortage ya mbeca cia gũthiĩ kũrekoda wakora ta rĩngĩ nĩ ũrauga niĩ nĩ ndĩrarelease video ndĩrenda gwĩka rĩbũrũrũ video no nĩ ũndũ wa shortage ya mbeca ũgakora hihi nĩ wa gũkinyanĩria ũrĩa ũrerĩgĩre andũ. Oh, nice one. Rĩngĩ nĩ wĩrĩte andũ no ngongerekerio rĩkorwo by next month wĩna expectation mbeca nĩ ikuoneka ũgacoka wathiĩ ũgakorwo nĩ kuomagara ĩyo nĩ challenge ya mbere. Kwĩ challenge ĩngĩ mũkorwo mũkĩhetũkĩra in industry of the music with upcoming rĩngĩ nĩ ũrathiĩ stage o rĩrĩ warĩkia ũkaigua he mũndũ aria kiugo gĩtanagũkenia he mũndũ wa kwĩra music yaku yani mũndũ wa kwagĩra bata aca niĩ kũrĩa thiĩte ndienda igua nice one. Nĩ ũraira handũ kanitha-inĩ ũkamainĩra rwĩmbo rwaku Ni wega biũ. Respond yahaanaga atĩa? Niĩ kĩngwĩre ndĩinĩte kituge niĩ ndamakaga ndamakaga nĩ ũndũ ũmwe yani ndimenyerete maitho maingĩ no ndona cukuru nĩ ndamakaga mũno ingĩtwo hau mbere ndongori rĩu nĩ yani ona ingĩperform rwĩmbo rũu bado no ndainaga rĩu andũ mekũgua atĩa na magũkuoya atĩa makũnjoya atĩa very true no nĩ ndaina nĩ makenire mbeitũ makĩhũra makobi kaũndũ kekĩraga mũndũ hinya ngĩgorwo ndĩna koruga nice one nice one niĩ ndanaina handũ ngathithinaga na ta nyuma gũcwim ndirendio kũiga mbere ya kĩrĩrĩ ti ngũri ĩĩ ngũri ũngĩkora mũndũ ũratha kũrũgama harĩa mbere ya mũingĩ that's nice one. Rĩu ici nĩ ũinaga stage-inĩ nyĩmbo cia stage rĩngĩ irabu-inĩ rĩngĩ music cia ũthoni magongona ũguo nĩ wĩtagwo magongona ma andũ ũguo he kũndũ ũrĩ wathiĩ ũgatunywo gakũrĩhwo ĩni so ĩyo nĩ challenge ĩngĩ ũhetũkagĩra in music fĩa ngĩrwo nĩ niĩ ndĩrerĩhĩra na niĩ tondũ ndĩ upcoming na nĩwerĩrwo kĩndũ kĩega-rĩ kaba ũrĩhe fĩa niĩ ngĩthiĩ na ngĩkinya kũndũ kũrĩ na ngĩrĩkia wĩra ũgĩthiĩ mawĩra maku ndwĩtagia deposits by the way nĩ reke ngwĩre nona ĩyo kwanza yarĩ my first rĩu niĩ ndĩ upcoming kũigua mũndũ anjĩra niĩ ndĩragũbatara ũgoka twĩke ona nona rĩu ona ndombaga gwĩciria maũndũ ma deposit ndombaga gũkena atĩ aya kweri nĩ kũrĩ andũ maranye wewe ndũrona mbeca nĩta ndĩraiguĩka wewe ndũrona mbeca na bata kĩheo gĩaku gĩkorwo nĩ kĩroneka nĩ andũ no rĩu-rĩ ndĩrathiĩ kũu ndĩna mwĩhoko twarĩkia wĩra nĩ magwĩka atĩ nginya ũrĩhwo twarĩkia andũ magakena andũ tukahũra shughuli wega mũno wakinya gĩthaa kĩa hwainĩ ũkaigua mwangĩka ũguo inũkai wakinya rĩ hũrĩra nĩngũgũikĩria indo cia thimũ ndĩoyagwo niĩ ndarĩkia kũinũka rĩ ngai mangai andũ acio no ndĩmakenia ũguo arabu rĩu ndainũka ũguo rĩu nginya nĩ mbia ciakwa ndate ũkona mandina benefit koguo nĩ challenge ya mbere kũrĩ ũndũ ũngĩ wekwo wĩ stage-inĩ ũtagũkenia aca niĩ gũtirĩ ũndũ nĩ ũrĩ wathiĩ event ĩrairwo nĩ aini angĩ ũkahoya stage ũkaimwo ngero weturia gũkũ tũtirenda makuruti gũkũ tũrenda mũndũ wĩna experience nĩ ũrĩ werwo ũguo stage hĩndĩ ĩyo ũkaigua ona by the way mũndũ ũcio erwo ena experience waigua ũrĩa araina rĩ ũkona na niĩ ndingĩremwo ũkorwo ũreka nĩ wĩikara nyĩmbo iria araina no icio nyina no cio nĩ iria njũĩ kĩrĩa ĩkĩte no kũmenyeka na ũtamenyekanĩte kĩrĩa njĩkĩte niĩ no kũmenyeka ũtamenyekanĩte no rĩu rĩ ũkona rĩu ona handũ magũteithĩrĩria magakorwo matienda kuruti marenda mũndũ wĩna experience nice one nĩtuoka rĩu stage no imwo kĩrĩa no imwo stage wathi watunywo mbere cia stage yaku ya mbere no akuire ngoro mũno kwanja ngĩona ngaũini nĩ kũhũthĩrwo ngĩona ũini nĩ kũhũthĩrwo
no ujite ni njuke ndimuinire mukene muthenya mugima kundu kuko andu maikare machanga mukite na ujire ti theru biu ndiko ya itari na kindu ni gwete ginya thaa thita cio tuko njigwe mteja na bali uliyepiga patikani kwa sasa nice one au leo kaundu karia kana gutura muno ndikikirigia ukeria muno in your music ni in my music kiria kianagenia muno ni ndakenie first performance tondu ni first performance ndieregereire ndiwe kwi mundu ungike nona ni kindu wathi gwika ria mbere yes ni haria cukuru ni ndainaga no ni ndarora kiu ni arutwo riu ndoka andu-ini ki agima ndiu andu aya agima ri makuni respond ati ii makundora uguo marigo we niki uka gwika sure no ni hindi iria ndaheirwo mic ni ndetigira tondu in fact ndanjirie na ng'ano andu ha rwimbo no niguo ng'ano atia ngianjia kumahe mucene ungi out of the topic no ti ati diari na content niguo ya ndambiriria undoka gwikari mukungu wate nice one no ndambia ri ngigiona andu ni makena magina saiki nice one ni kiaheana geto kanyo were we mundu wikaga we music ine as you know music kwa sababu na mugithi ni uthia irafu-ini tuhikina turi tumutwara atia tunara kinya hawi kanya memenyithie jeshi we jeshi gukunde kwa jungo diaspora maundu makiriviri kure very nice tafari tikine kwiri muthanyit nyugi kanyogo himself ituka kindu gichagora live stream na video coverage ugikora igogona rio then tuko tugikukabira na namba yako ni irathi hau gicisho-ini giaku hau thi ni 0702999303 bado ni jikaira social media management ugikona brand yako kana undu wothe waku wa social media niguko ugikorora kana securities na nikio ndi handu waku tafuta Kanyungu twende na Kanyungu mambo yako shwari twakwikorekereria tutiri ndeka ciga nona riu ebo jeshi nituoka no athi mugithi kaka yitu kera gatagati wa crowd gako noki na goka gako approach how do you respond ni kindu giako kiapereri ari undu mweju young couple how do you control your marriage in public and also your wife is in public ni kindu giako kia mbere ni kwenda ku hurt my wife tondu riu ni na ni ndingienda maundu mariko maundu mau koguo ri no nginya ugerie kwiji control no nginya ukoro always raikara mpango uko in mpangilio na mpangilio afika undu kangi njikara ngimenya ugituhurira wathi mutuku ni fan waku handu he ni theta hapa kendu kaune gakurira nginya gakire tukaria rucio nice one kwa rutite musi wako rugo tovero we muini wa gospel na we gospel ni ira wonderi haga koguo ni kuga music yaku ni challenge iri kuhetukiire apart from rudi twakiuma mwena wa trauma mwena wa financial tuma mwena wa co discourage universities in industry ni kiri ku challenge muno kire igwa no ona kono obiedete riu ekini juge dare kodi rwimbo hemu ni datwire ndikumugweta rito hemu ni ani datwire yani nyendete andu gukorwo na mundu na gikorwo ona we munini uga nyende gukatangana oyo kumotivataga hemu ni datwire ni munyona nyimbo na gospel ni ndimubikiririe muno na ndimoni muno hakinyire handu athi ndenda kumenya ni aya ni makinyite haha makinyite ate haha hemu ni ndahurire wa gospel onake okite he studio kite ndikumigweta na urito akiheana nginya kiria namba na kiuria trainetwo he mundu onake amunyitite guoko amukinyite nginya hau amarehire nyimbo ithano nigetha makinya hau makinyite nijuga mundu akiuga atirire niona hari hakinya niona no nyende kunyitirira muini upcoming nona no nyende kunyitirira mundu waki yani wakirathi kiu giathi akinya at least na hari akinyite very true kindu kiu gioa nginya namba yake ndoya namba yake igikinya yakinyirio tuku sister kona ni angahurire
akijira he mũini ũngĩ bado arajiguire agũkĩte studio ona kĩra promoter na nyĩmbo 10 andũ aini 10 upcoming amarehire music rĩu niĩ nĩ ndendire ngĩmwĩra he namba ya mũini ũcio rĩu ndĩna hena ũrĩa niĩ ndoete namba yake na hena mwanake ũrĩa sister akwa namba tondũ nao ndĩna rwĩmbo rwa mbere Baithoe nĩ makenire mĩigua makĩona kumbe ũrarĩ serious nona haya rĩu niĩ ndahũrĩra ndambire ngĩtũmĩra ũcio mwanake message ngĩmwĩra njĩtagwo Veronica ndĩ mũini upcoming no nyende ũnyitĩre at least wĩini nĩ ndaiguire atĩ nĩ ũrenda gũsupport andũ kana andũ 10 nĩ ndagĩciragia atĩ mũini wagĩtũma atĩ message atĩ wagĩtũma message nĩ mareply-aga message yathiire o ũguo mũthĩ ndarĩ reply na nĩ ndaga ini atano endaga 10 kwanza endaga kuma promote rĩu niĩ ngĩmũtũmĩra message ndatinda ngĩmũgiara tũ message nona ngĩkinya handũ ngĩona ndana reply rĩu ngĩona ĩkĩhũrĩre ũũ ndarĩ na namba yake tondũ nĩ mũirĩtu ũtani nĩ challenge cire mũndũ ageragĩra gũkinya hau nona niĩ no mĩa ndamũhũrĩire thimũ anjĩrire ndamũhũrĩire thimũ kũmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra ngĩmwĩra ngĩmũgwetarĩte ngĩmwĩra ng'ania wa ng'ania ngĩnjĩra nĩ kwega mũno ngĩmwĩra ndirakuonire studio nona na ndĩrona ũkĩaria story yaku otherwise niĩ ndĩ mũini na ndekondete rwĩmbo rũmwe bado ndirĩ ndĩrashuti no nyende ũnyonia nĩ gĩkĩro kĩrĩa mũndũ akiraga wĩini nomenya anjĩrire anjĩrie kĩhe no ndũngĩ there is no nothing else tiga kũrekondi ta tiga gũthiĩ gũshuti video nona yani urende cirege kũrespondi nĩ mũndũ ũngĩ kweka niĩ nginya ũrĩa ndonaga akĩnania thathaĩte rĩu ndiĩ ndauga rĩu nĩ ndakinya wĩini-inĩ rĩu nĩ ndaikia nona rĩu ndũgĩte haha nĩ ndakinya ũyũ anyitĩrĩra cerebu rĩu mahĩtia marĩa ndekire manene nĩ gwetha cerebu wathĩ ngariganĩrwo Ngai nĩ cerebu ũrĩa mũnene ngiriganĩrwo Ngai nĩ cerebu ũrĩa mũnene niĩ rĩrĩa njarĩirie ũguo Baithoe ndamũhũrĩire hingo ũrĩa ndamũhũrĩire hau ona hingo baba arĩ hau rĩu baba ona nĩ tha njiguĩrire akĩnjũria atĩrĩ rĩu ngũrie nĩkĩ ũratinda ũkĩgia na ũtinda ũgĩetha aini na we ndweterere Ngai harĩa Ngai ugĩte no ũgakinya ona thũ cingiuga ndũgakinya nona no ũgoka ona mangĩgirĩrĩria atĩ no ũgakinya karũgũ gatiakenire hanini respondi reteretie tiyo yokire asante ndũkamake na hau rĩu nĩ ũkomĩrĩria mũini ũmwe tiguo na ico gĩtha ndĩrona gĩthiĩte gũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi rĩu ndĩrenda wĩrĩre andũ aya ũhoro na tũrarĩkia ũhoro na njĩra mũini ũmwe rĩu tũrĩkũrĩkia tũrĩkĩtie gĩtonjĩra madam tũrĩkĩrĩrie nawe madam Vero Muthoni na mũini ũrĩkũ ũgũkenagia mũno thĩinĩ wa music ini gospel whatever niĩga nĩ nyendete ningĩ rĩu ndingĩ mũini ũrĩa ũiguaga nyĩmbo ciake nĩ ikũhutagia niĩ kĩtuge Miriam wa Mũthũngũ ũcio no ũgũkenagia mũno ona actually arokire latest very soon latest nĩ tũmĩtandũ ndiharaigua araingĩrĩire music-inĩ ũcio no ũgũkenagia mũno geithia Jeshi no mere goodbye tugocoka rĩ okay niĩ ndĩmũgeithie othe mafansi nyanjĩrĩrie na mami kũrĩa nĩ njũĩ nĩ maranjĩndorera iwa mera makũra nĩ ũguo ndamũgeithia mũno mami na baba na mami wa mũthuri hamwe na baba othe nĩ ndamacokeria ngatho na sister ciakwa ciothe brother ciakwa ciothe arata akwa othe tũingĩ manjĩe na rĩngĩ ndiũĩ kana ingĩrekereria magĩthĩke handũ marĩ asante sana gwĩtwo last body wa Mugithi mũini ũrĩkũ igua ũkenetie mũno industry-inĩ ya music ka ũrĩa wonaga nĩ role model waku niĩ role model wakwa etagwo Miracle Baby kabisa ũrĩa wakaroka turu nĩkĩo wenda kũnyitana na inyuĩ ũrĩa ũnyitana turu Miracle Baby nice one yeah rĩu ndĩrenda tũkĩgeithie Jeshi no mere goodbye tũtigũgĩetha mũthenya ũngĩ yeah ndiguo nice one
mafans makwa haria hothe mungikorwo muri ndamugeithia muno ndimwendete muno na ndimuhoyagira Ngai amuteithie nice getha akimurathima na inye mukandathima mwena uyu ungi nice nigugeithia mami itu na baba itu ari kuria Shamata Kagosho nigugeithia mamu wa mutumia nice one na baba wao na ndimere acio othe akwa ndimendete muno very good aciari a mutumia aciari akwa ni aciari akwa ndimendete muno nice one nice one na rĩu tutanarĩkĩrĩria ndenda mũrĩkie uge na rĩtwa rĩaku social media ciaku na ũtũhe namba yaku ya thimũ tũranjia na mũndũ ũgwĩtwo Vero ũrĩa musician wa kũremio wa kĩrĩa gospel music. Okay, madetho ni Vero chakamuka ukibahe namba alo somebody like sponsor ina sponsor di kwenda somebody sponsor ya music nikiwe oh sawa jitagwo Veronica Muthoni tukirekereria show namba yakwa ya thimũ ni 07 69 123 873 Facebook majeta Veromso. Asante. YouTube bado mari gwitaga ati waingira YouTube Veromso nice one turikiriria na namba ciaku na social media handles ciaku uria witaga nini ni Mwangi wa Irungu Mugithi last one nice one Facebook ni Eric Irungu in bracket Mwangi wa Irungu nice one YouTube ni Mwangi wa Irungu TikTok ni Mwangi wa Irungu namba ciakwa cia thimũ ni 0130 nice one 55 30 52 na ngĩkorwo na event no twitire tuketo gwĩchanga mshida nice one asante sana tumara mũndũ gwitwo Mwangi wa Irungu atumara mũndũ gwitwo Veromso muini wa gospel muini wa nyimbo cia gũkũ thĩ kasi ukĩtindũ kandi cio citagwo secular asante sana nyina Kanyungu mani msera asante.